magakwenda ine kwando athuragirwo ndane Ngai akamũrona agaitĩrĩrio maguta ũcio mũtheria na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamire mbere andũ mamenyene Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nake ndio muno ni ciana citũ cia na mwete kimwaigua ndamwita ciana mutikathĩrie no indiugagĩrĩria nginya harĩa hatagĩrĩire. Ciana citũ cia youth nĩ moina wega muno, ciana citũ cia brigade. Korwo mũndũ nĩ athiaga na andũ kũrĩa guothe arathiĩ, ingĩthiaga na inyuĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. I'm so proud of you. Thank you so much. Nikadea akamori arĩa matũinĩra haha, acio nĩ agũtũiga gũkũ. Ngai aromarathima. Rĩu nĩ Nikadea akamori. Our dear mom, maitũ wa kanitha, Bathagaitho, tukwenda gũtĩa mũno na gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ngwĩragwo nĩ bishop nĩ ũkire na nĩ twakorobana nake kidogo, tondũ nĩ ũĩ ndiĩkorobanaga nginya harĩa hatagĩrĩire. Nĩ twakorobana nake ngĩmũria ũregire kũmũrehe harĩa ndĩ nĩkĩ, anjĩra ona niĩ ndinamenya, aikĩria Kĩengei. Kĩengei nake ndamũria aikĩria Mwangi ndamũria ndaigua gĩkĩria Gatoto. Rĩu ndona ciathiĩ ũguo ndatigana nacio. Mom, we want to thank you so much. Ũguo niĩ hana nĩ mũtumia ũyũ. Nĩwe wanderire akĩndera mũno when I was a pastor. Nĩngũririkana mũthenya wa mbere twathire gũthomithia gĩthomo gĩa atumia. Marĩa atumia ngathate kana 30. Na rĩu tũrathiĩ 5,000 na. So mom, I don't take it for granted. Na no njuge ũguo bũrũri wothe ũnjĩroreire that mom, you are one that has changed my life in a very big way. Ngai arokũririkana na arokũrathima na arokũhe wega wake. Can we appreciate her? Bishop Ito Kariuki in the House of Clergy, na Mother Council, na Church Elder, na Youth, na Medium, na kanitha wothe, Your Excellency, na andũ arĩa othe marĩ gũkũ, inyuothe nĩ ndamũgeithia o rĩngĩ na ngeithicia wendo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. He mũini nyendete mũno na ndiũĩ nĩ ũrĩkũ na mũtikanjũrie, no he rwĩmbo ainire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa tũthurire muoyo na nĩtĩre mwĩtwo na rĩrĩa tũtiganĩra-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwene mũmenye Ngai ũrĩa tũthurire muoyo na nĩtĩre mwĩtwo na rĩrĩa tũtiganĩra-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai gĩkĩara mũkonde gwako kwa Ngai nĩ guoko wĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ. Rĩrĩa ngatiga gũtuĩka bishop ngatuĩka mũini, no nĩ njũĩ nĩ mũrona nĩ mĩaka igana. Your Excellency, we want to thank you so much for inviting you to grace this occasion. Na nĩkoretwo hamwe na ithuĩ. Let me tell you something. Mũndũ rĩ ndarumaga kĩrĩa kenda gũtuĩka. Mũndũ ndarumaga kĩrĩa kenda gũtuĩka. So if you want to be an archbishop, ndũkanarume archbishop. Akorwo wenda gũtuĩka charity, ndũkanarume charity. Akorwo wenda gũtuĩka archdeacon, ndũkanarume archdeacon. Ũngĩkorwo hunjagia ta Kĩengei, ũngĩruma bishofu ũgathirĩra gũkũ. Are we together? Yes.
I have served 5 archbishops, Kaitho being my mentor. Na gutire muthenya oro mwe ndakararirie one day muthenya oro cio no mwe ndirikanaga hindi mutwari no thori wa my brother gitumwo ni kabuthu ni bishop akinjira thie mathiko na hindi iyo turathie thori wa my brother no kugarura ndagarurire ngari ndamugarurire Limuru na mathiko me kore gwitagwo na Nyuki ngigarura na ndiamwirire korwo ni kamorire So I just want to say this from the heart. That if you obey, and you get a blessing, it's automatic. Na kwoguo mundu wa gutwariria ta maitho wa kanitha ni Betha Gaitho Mwangi no gutwariria tondu riu tutire na mihaka iyo turari na Bishop Njoroge na turi na Bishop Muthuri na ni maranjiririe tondu maraiguire gukenererwo ni ndiroka maranjira ndoka ndimugeithie ni mwagaithika uraro hitondu ni njui ni megukinyira uri uhoro ucio and we want to say that the church is united tondu gavana ni arathie Governor Tokora Gushokeria Gatho, you have supported us so much. And let me tell you, I want to tell you this, but you have a special governor. Very special. She's a special man. And go on to Gushokeria Gatho mono. And we want to thank you so much. Tore ni jone tugutigwa na nyoke muhunjeria ri ni njukire kumurathima na ndire no ndungi ono ngiria kundehera kiundu kiuru ndingikinyita tondu njukire gwika atia kumurathima. I came to bless you as the Diocese of Gatondo. Are we together? It's as simple as that. Gutire mundu wa idi ungitekia kwi wa ng'ombe. Faith. Ale dewe tekyo muingi muno na timo nini. When I was sharing with the mom sometimes 4 years 5 years back, na muri atere mom tutiguthi miaka 5 kanitha utari hamwe ona ndina kinyo nena riu twi hamwe tuendelee na bururi uyu muririkana tu ithurano-ini Ngai no egutwika atia no eguturathima. Are we together? Ego mwira ka history kanini wona governor thie no kwendaga kumwira atiriri Bishop wetagwo Gatumbiri mutumia ake ni arwarire and I have worked with him na tugithi kuhingura githomo gia atumia Karoti Girls ngeigwe aithe muno ngimwira we ukatuthie nijo ni ndiroreirwo na nitwe ni arerorera tondu ni mundu wa mitambo akinjira atirira ni wona ne tondu ranyona ndero 5,000 na ndiri ngimwira atiriri urenda 5 no ni ugombere ngimwira ni sawa ugana gukwitia 5 ri ena 6 ngicoka muko ngimone 5,000 akinjira atiriri Bishop ndirenda guthie na witikio waku ati Ngai ni ekuhe ti ati ndiracio no ni njui Ngai ni ekuhe ngimwira kuwa ukang'ong'o tuthie tugithie tugikinya haria hetagwo Mwea na ici tukiingira mukawa hau tunywe cai tugathi kuingira mukawa ri tugicemania na muthuri aumite Miru aratungataga Maragwa na ndikuo aracoka akimwira atiriri Ngai Bishop ndigwiciragia no nguone ngoria tungigwiciria
akinjira atiriri riu ona ndaranyona nginya atiri ndongegeithie munene weka utekuhurithia niguo gatumbia mwira mwe ndie no horo wemba urikania na mundu waku akinja acio na ti uguo tondu ndina ihenya ri ngwendaga gukuhe kanyamu haha akicoka muhuko akimuhe 5,000 akimwira atiriri ici ri nicio ngwendaga gukunengera na nicio ngwendaga gugutumira ngoretwo ngiciria gukunengera 5,000 na ningumunengerete ri na ni atumire ri riu ngieterera nake kana ni ekunjokeria mbia ciakwa tondu citiuma ciake nenda kwaria uhoro wa gwitikia. Are we together? Yes, I want to talk about faith. Leo ngona cinyita oguo akenjera munene ithe ndigogitetie kindu ngimwira ni turere ito reheri ciakwa ukunjirite urenda 5 agithie kunengera ngimwira apana icio ni ndakurathimira nenda kwaria uhoro wa gwitikia inyuothe muri guku aria othe megwitikia kiria utari Ngai ni egukuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu your excellency utwaririe maundu macio mange ma bururi tugutigwo tukiaria wathie.